Thegio muno muranyamukira wega ndi guku bunge-ini ya kaunti ya Laikipia tauni-ini ya Nanyuki na ni bunge irakorirwo igicokereria muthenya wa ira na hihi tugukorwo tukirora mwaka uyu tugukorwo tugitanya makorwo magikate kana ni ndereti iriku cigukorwo ciri thiini wa bunge no ciria cigukorwo cikiguna aikari a Laikipia. Ni bunge yakorirwo ikihitukia ndereti ya bata muno mwaka muthiru igie muthufari wa tauni ya Nyahururu na hihi gukorwo nginyitana na amwe a bunge kana MCA thiini wa bunge no makorwo magitwira hihi ri mwaka uyu tutanyake. Karibu na thini wa studio cia Inooro TV utwire mwaka uyu ri tori mwacokereria ri tutanyeke. Okay, thank you muno Githui. Mwaka uyu ni twacokereria bunge na ni twacokereria twita MCA othe na othe ni tukite guku nigetha tutigirire ni twarutira andu a Laikipia wira uria matuheire. Undu uria ingira andu a Laikipia ni ati last year ni kuri mawira turakoretwo turutite muno kwe twatukitie municipality na riu mwaka uyu ona ira muthenya wa ira tonire turakinyire guku twatukirie municipality ya Rumuruti. Uguo ni kuga ati riu county itu ya Laikipia mbeca ira heano ne thirikari cia municipality ithuĩ gutire mbeca ona imwe cigutuhetuka. Uguo mucio ni undu wa mbere turajivunia. Undu wa keri last year turahotire gukorwo tukihetukia special plan ya Rumuruti, special plan ya Laikipia county. Uguo ni kuga ati county itu riu ni planetwo na njira iria yagereire na ni ngwenda kwira muikari wothe wa Laikipia ati rita riri kana mwaka uyu ni mwaka wa wira. Ithuĩ turi ta MCA aria mehandite kinyi aria marauga no marehirwo guku ni Wanjiku tukuruta wira turute wira nginya thu imake. Okay. Na ni twihariirie na tutire na guoya na tariu twina mawira maingi riu twathie ningi twambiririe kwetukia budget. Ni twahitukia budget ni kuga atiriri muikari wothe wa Laikipia eterere kuona tugiaka mabarabara, eterere kuona mai matheru ma kunywa, eterere kuona unyitaniri mwega wa thirikari ici cia executive na assembly tondu ithuothe turi thirikari imwe na ruhonge rumwe rwa thirikari rungigwa ni kuga county itu ndirathie wega. Uguo twihandite na ithuĩ turi independent na turutaga wira bitu turi independent, tutakuingirirwo ni mundu, tutakuhinyiririo undu, turutaga wira kuringana na uria muraiya arenda na uria turona guteithika. Asante sana. Ucio ni MCA wa wodi ya Thigithio etagwo Stephen Ndeitu kana Kagondu. Tunyitane na Wagithiga nake utire maritwa maku na tutanyeke mwaka uyu. Thank you Githui wa Wairimu Muhammad twajetagwo Joseph Gitahi wa Macharia MCA thiini wa itura ria Githiga na ngwenda kuga hotoria waigani turacokereirie bunge muthenya wa ira na muthenya wa muthi twina uhoro wa bata muno makiria tugithie na mbere na kurora uhoro wa supplementary budget tuitukirie thirikari ino mbeca nigetha thie na mbere na gutungata muingi na makiria tungata muingi uria wi kuria mashinani. Mundu gwitwo Githui wa Wairimu no nyende gukwira ati twarikia kuhitukia budget ino barabara cirakwamite mai maitu tutaronaga mundu gwitwo Githui wa Wairimu hasa makunyoro hamwe na makurima maundu macio ni tuko tukirora. Ni hari undu wa mwanya ngwenda gukugwetera Githui wa Wairimu ati ningi thiini wa budget ino ni hari mbeca tuhetwo kuma nja ya bururi, mbeca cia mubango retwo floka, hari mbeca ingi tuhetwo kuma nja ya bururi thiini wa kamiti ya Girigasha, mbeca nacio cigwitwo cia food systems. Ni turamahitukiria mbeca nigetha na waria anja matuongerere mbeca icio tuthie na mbere na gutungata muingi witu na uria nguthie na mbere na kwira andu a Laikipia ni ati twakuhitukia budget. Twarikia kuhitukia budget ino ithuĩ turenda guikuruka mashinani nigetha tuthie na mbere na kurora kana governor kuna ni arakinyaniria maundu maria tumwathite thiini wa bunge no mundu gwitwo Githui wa Wairimu. Okay. Right. Asante sana ni undu wa ihinda riaku na tuko twikinyia hau ni undu wa mahinda na mwiroreri wa tabarira ya uge waku. Macio ni mamwe ma maria aikari a Laikipia magukorwo magitanya kuma nyumba ino ya bunge ya kaunti ya Laikipia. Getwo Githui wa Wairimu ngimucokeria mwaro studio tuthina na mbere na tabarira ya uge waku.